Nimaigua some next words kana ngerekano waheagwo here and there na hari imwe huthika muno nginya umuthi ya ngamira iho yari nja wa hema giciro na riwa kila mundu hema-ini atiriri gitikiria tu ndakuhoya please muniuro tu rigite riwa ate thutha wa horo ngamira yekire atia yarigiria na kwera kurutulora mwene yama kimurutira mwene urio ngi na ngerekano some of us learned it the hard way ona therite Raila Odinga niendete muno ngerekano ĩyo amiendete muno sasa ngamia baby kija baka nundu sasa paka kasema nundu peke yake bakari aliweka nundu sivyo nundu kaingia yote si amepaka mguu ya nyuma kafuata some of us learned the hard way. You see, if you took a kurari, there was scarcity here and there. And scarcity ya maundu maige muno, especially food stuff. Kumo irio. Well, we are still not out of the woods, but situations need improve it over time. Yes. Certainly, even very few people, to millennials, we would not share without unsolicitedly. Asa. Orosi wa tanari. Tutia uli na kitu. Ni wagi. Tutia uli. Nekuaga kuhuna actually unaona kitu gia kuriari nitwari na we were predisposed kure na ihenya ore wahota before you attract attention no grocia na cia thiko ici itionduragia ti nyingi cionduragia ta tene kitu giothe wamba ugituma kanua udirage na maundu mau mangi baadaye yes na kwa ndo bado mauga atiriri ona gega kanua he ona githieta kanua yes kanini ina mata it was that bad. Yes. Do you know kauta mukeho. And then there was the issue of you know some family members had favorites and they were doing that openly. No, without a care. Todo mudhonia tu yetu ru tata veri. Tata we oka ona kiria kia garana we. Inywa yagiri. We thie ikura mutu wetu. Thie ikura mutu wetu. Mukahe okuo. Acio mwatiro matare kihariro. Nyuci. Awala mbere wala nyuma. Ukamudhoni openly. Ukona coka mondo kana kiondo. Kanemu. Ukona heo bagiti ya House of Manji. Yes. No heo do runyoko akuroraga. Ukamenya that tells you that is a family resource. Don't think he was alone. Don't lay claim. Yes. Unanduka beko higura. Gukoro nwe wane ni tata guori. Yes. You belong here. Yes. Lemwe never you yoka ukomeria yo the merole. No na yoka menya how thutha ineri. You'll be dealt with. Ni okori ho bara. Yes. No, you see certainly. Unando yorasia na ori. Matia consider kirorasia na ori. Initially you are the owner. Mudo gade onera. Yes. Through kia gurigo soda ri. Na cibacia soda gateresi ari ndai tondu muno itana moko meri. Ona kunyiha twari o nini no micuba ya tene yari miraihu. Yari miraihu. Ukerwo kundia karaja. Ndi kumuhe. No uyu. Batungi sonoka. Kamukundia rore. Ndiraigua kumuhe. Ni ukwenda gutunye othe we. Ukona riu the risk is too much. The risk is too high. Wakimunyitu murekerie. Kunywa yothe. Nake karaja arekerio ri. Akagutha soda kihindie. Akauga ici ndane ona watho wa 210 ri. Ukaigua udu. Gudo ici ithatũ njega
Umana yaku. You see, I also there on a court order. Na keu akuhinyia. Yes. Ayo Ani ndira soda. Tayuma kwale ndiyo ne mama. Don't you ever kana gotunyo nayo. Ndio rakarite. Uraigwa gwitungumania. No, you feel the uraigwa ta ko kindu wetagwo land alienation ni mukoroni. Uria moya the Crown Highlands. Ikuyohera migunda ya andu kia hinya. Yes. So do you imagine mo fanta wakwa ugambia kudu maita matatu. Why took the halfway mark? Nada naruta kanua. Aku haya na inioro. Aiko yefa no sosia manioro. Atheririe snorkel. Atheririe breathe. Ria higora mumero. Airigate mumero. No, you would feel bad. No agiona no amwandikagira baro kamuno reke mami ni akwera ni ukuona ni akwera reke tugutania ngai tugathie cukuru ucio. They will promise you a day off. Nure kuiguiretie uru na kamundo gu amenya kwanja specialist ya Big Brother ri rouma nyukwa ikinya igoti orire kuheire koti order. Ni amenya goons. You have to seek state protection. The vigilante no ewe. Mwana nyoko ya mukure tote. Tabgatire maina. Waheo thiti cigana. Ithano. Cigira. Ruta muko. No kiuga ithano ni uhithite ithatu hindi iyo. Amba emwe. Agi ukona brother waku oya igire na kora. Ukamenya ucio no muri humbe. Ucio hari gutio. Nia kunjira nie ni ki giake ndirarite. Kwanja queen cake urehirwo queen cake. No menye weru urumie mwari wanyu kwa aruma nginya karathani. Ado matha magia takana ka nyoni. No kana ka ngatha magia digiri ya 180. Tafura hivi. Ngekero kiogoyo kanua. Nande queen cake. Yes. Ayo kana haku yako rumeka ara. Ngai. Ine yo ginya kana te kwandu akiaria kumimeria. Na kiria igego ria kiria nyita angirekia. Yes. It used to be like that. Ona ihembe no akoragwo kwanyu mutire maembe wakwa he matigarite kwa nimba ni heirwo rimwe rumia muru wanyu kwa kana mwari wanyu kwa kamunyitira kamuthia hanini niki mwereria ciara rero ni awe kiria kapi kapi mwereria ciara yawe kiria gavana na wewe urenda guthie furu thuroto wewe uga uthi gaciko na andu hindi anga ni matha magia tunua twari adapted gwathania ni undu wa scarcity mentality ri haria kindu kionekera athiriri mundu ayukurumagira peas ne peas itunda ria ngario na si kwale kuruma there was a scientific methodology ugiaromire hi rukuruma nene no e mahangira igego ha azuka eko ukaigwa ria keka ria keka luthu ginya kauma na patire ya gatagati tufego useless fella. Yani aro maginya azoka ko ruta kanua ari ere win bites
Na andũ acio macoka kũingĩra thirikari-inĩ noguo mekaga. Noguo mekaga. Maheo budget mambaga kũrũmĩrĩra nene. Metemagĩra kũrĩa kũnene. Magatigĩria na kĩndũ mitha. Yes. No marũmagĩra menyitĩire. No inyuĩ nĩ gũtinangĩria. No andũ nĩ marĩ mĩnua. Ũyũkũra. Kwanjĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩrio atĩ waheo nĩ watho. Yes. Atĩ nĩ stroke tu. Tauga ũmũrumie kana ũthame gũkũ. No ũyũ. Noe mwana gũkũ. Andũ ũngĩconoka. Ĩndĩ ũreheirwo yogati wea. Mũkundie. Ona aina nĩ kwaja ona kaba soda yogati nĩ ndũmenya yakinya. Wathuka yokuga. Anyua yothe. Ithe ndũkũnyuĩte we. Ngũkundĩte kĩna gũkwenda ndakunda rĩmwe nake akundũkia yothe karĩ mũkoroku atĩa. Ũrenda tũcokanĩrie rĩu? Ndageka wega. Kanyio no cio nĩ kababa. Tumwa kababa ũcio na ĩrĩa nyingĩ kũu thĩinĩ. Ngũĩ. No scarcity. Ĩra inyanya na ndagĩka 50. Mũndũ athamagia ũkona agĩa ĩtawa atĩa mũndũ akũra ũrĩa agĩa othiũ. Mĩgũtha. Inyanya ĩna 50.